Ndakwire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya gocio ni kaida kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe turianire na tumaniririe kuhitukira kiugo giake rwiga rwa mana tuthiite na mbere kurora urutani uria tukoretwo naguo ni urutani wa kuhe Ngai muheani tukoretwo tukiaria uhoro wigie kuheana na uria Ngai tutangihota kumuhe makiria ya uria atuheaga tondu Ngai niwe kihumo kia uheani wi wothe mandiko maria matwiraga tondu uria Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta muru wake wa mumwe nigetha uria wothe ukamwitikia ndakanore no agie na moyo wa tene na tene uguo kuheana kuria tuheanaga tondu Ngai ni muheani na niwe utumaga ngoro citu igie na wendo ucio wa kuheana Ngai angirogocwo ni tuthiite na mbere na urutani uyu na ni tuonete ni wega muno tukorwo twina meciria kana matanya megona riria turaheana tondu Kaini igongona riake ni riagire kwikwo atia gwitikirika tondu matanya make matiari mega ni tuonire Ananias na Sapphira ni moragirwo tondu nao mekire undu matiari na roho cio wa kuheana mekire undu tondu andu aria angĩ mareka Ngai angero tuteithia giko ni Ngai ni gutuhingurira mirango mwako uyu wa gutuhingurira wa kuhingura mirango no nginya tuheane kana no nginya tutwarane nake uria endaga tutwarane nake na tuhinguragira mirango o uria turatwarana nake o muthenya na ndina mwihoko Ngai ni guthie na mbere agikuhinguragira mirango ona akihitukagira njira ino ya kuheana muthi ndirenda tuone uria maita maingi Ngai no wende tutikahe tu o andu aria mangituhe tutikahe tu o andu aria mari arata itu andu aria twendete no makiria mandiko ni maratwira kinya uhoro wigie kuhe thu citu to kuhe andu aria twetanitie wega nao no kinya andu aria mari muku na ithui andu aria matatukenagira kiugo kia Ngai ni kiratwira ati ni turi na responsibility onao ya kumahe ni ndenda gukuririkania undu umwe ati riria Adamu na Hawa mehirie mugunda wa Edeni ni mangĩa expectire punishment mahurwo ni Ngai kana maingatwo kai kana maundu mathuke no ngikorwo ni marucire inheritance yao ni wa mugunda wa Edeni Ngai ni ameheririe ku finally undu wa mbere uria Ngai ekire amarute ni kumahumbira amahumbirire sacrifice kagondu na kimahumba na kina na rua rwako niguo mandiko matwiraga uguo ni turona handu ha Ngai guka undu wa mbere ni kumahura kurakaranio na kumaingata ona tanda magwika uguo ni ambire kumonia utugi wake ni ambire kumonia wendo wake amathondekeire nguo ya kumahumba tondu mehumbirite na kina mahuti riria mari araicire mari njega ndĩrenda kuga atia maita maingi mundu agwikite uru ni hinya muno ukorora ati nawe ni urenda kumwika wega no reke ngwire thiini wa mandiko ni tuonaga ati maita maingi riria andu mekire uru Ngai amakinyagiria tha ciake ni riria andu maganire na makehia muno makiria ri Ngai atumire muruwe atuike wa kumakwira Ngai akoretwo akihota rebellion ya mundu kana wagarari watho wa mundu na gukararia gwake na wendo Ngai Ngai wa kiboko nituramenya gwakinya judgment Ngai ni akoragwo Ngai wa judgment no ndirenda wone ati Ngai atana kinya handu ha gukujudge ni amba gukuonia wendo ni amba gukinyira na tha ciake no tugi wake noguo niguo ekire aciari aitu wake ambiriria na reke ngwire mandiko ni mararia muno uhoro wigie kwenda thu citu ni kuri mirango itangihingirwo angikorwo ithuĩ turikaga wega kana turiheaga o andu aria mari nacio o toria wagirwo tuno kuheana tondu wi nacio ona riria utari ni wagirwo ni gukorwo ukiumaniria na ukiumiriria na kau kanini we na kuheane uguo noguo ona andu aria urona ta mutaratwarana wega nao no wagirwo ni gukorwo ukimeka wega ni kuri mirango Ngai ahinguraga riria twatuika generous kuri thu citu riria twatamburukia guoko na tukahe andu aria turona ta tutenatanitio nawe na reke ngwire Ngai akoragwo esofia thini wa muturire ati mundu wa gwikire uru kana mundu wakinyire handu agigwika kiundu Ngai ni akuheaga opportunity ya kurestore relationship yo nake na maita maingi ni akinyaga handu magakorwo me mathina-ini makahitukira maundu maritu magakorwo mena maundu marafeci na Ngai agakuhe kamweke ga kurugama hamwe nao mandiko matwiraga atiri thino ibuku ria Luka 6 muraini wa 35 Luka 6 kuma muraini wa 35 ri mandiko maratwira atiriri ici ni ciugo cia mwathani witu Jesu Kristo na araria kauga atiriri
no riri endaga indo cianyu na muciikage wega itwari horo wa kumeka wega ona makobithagiei mutekwihoka gucokerio kindu hindi iyo irihi rĩanyu nĩrĩkaneneha na inyuĩ nĩmũgatuĩka ariũ a ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩgũkorwo we nĩaiguagĩra arĩa matarĩ ngatho tha ona arĩa aganu tha. Iguanagĩrai tha o ta ũrĩa ithe wanyu aiguanagĩra tha. Ũguo nĩguo maandĩko maratwĩra ati no nginya kinya thũ citũ mũndũ ũcio wagwĩkire kĩũndũ kĩu kĩũru, mũndũ ũcio wakũhatire, mũndũ ũcio wagwĩkire kĩũndũ na karigũ mũndũ no eke mũndũ. Reke ngwĩre maandĩko ma Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, wagĩa na opportunity ya kũheana muhe, wagĩa na opportunity ya kũmwĩka wega mwĩke wega. Ndũkanahotwo nĩ ũru, no hotaga ũru na gwĩka wega. Ndũkanareke atĩ we nĩwe ũraiga ndingĩteithia ng'ani atĩ no ũheire arĩa mangĩkũhe, no aheire arata aku, no aroga. Angĩkorwo nĩ thũ yaku na no iguanaga function, tuĩka wa mbere kũmũtũmĩra kanyamu, na Ngai nĩakenaga nĩ ũndũ wa sacrifice icio. Iyo nĩyo twĩtaga sacrifice. Ndũrahe mũndũ ũyũ atĩ tondũ mwĩna ngwatanĩro njega mũno nake, no ũraheana tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraiga ũheane. Ngai nĩarĩkũheaga opportunity cia kũgĩa na time ya kũpartner ya gwĩka atĩa, ya gũteithĩrĩria thũ yaku, ya kũmũsupport, ya kũmũhe. Ndũkana miss that opportunity tondũ reke ngwĩre rĩrĩa weka ũguo maandĩko maigaga ũhana atarĩ makara ma mwaki ũramũigĩrĩra mũtwe. Ngai angĩrotũteithia tũtikaheanage tu, gwakinya kũheana waigua thũ yaku ena kaũndũ, iyo nĩ opportunity, ũcio nĩ mũrango Ngai arenda gũkũhingũrĩra. Nĩ harĩ mũndũ wanjĩkire ũguo ina kĩhati na njĩra nene mũno, na actually no mwaka ũyũ aragĩa na kĩũndũ, na ngĩigua Ngai anjĩra this is your chance, gaka nĩ kahinda gaku ga gũthiĩ kũrũgama na mũndũ ũcio. Na nĩ ndathire ngĩrũgama nake, na he ũndũ anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩ nĩ arata akwa rĩu ndĩciragia arĩa matũmire tũhĩngĩcane nawe gũtirĩ no ũmwe warũgama na niĩ, no we nĩ woka na nĩ warũgama na niĩ. Reke ngwĩre Ngai nĩarĩkũheaga those opportunities. Tokorwo nĩ mũndũ wakũhatire, maybe I'm talking about your ex, tokorwo ndĩraria mũndũ mũtaranagĩria, Ngai no arĩkũhe opportunity ya kũmwĩka wega. Ndũkamake, ũheaga igana. Reke ngwĩre gĩa na chance ya kũgocithia Ngai na gũtambũrũkia guoko gwaku na ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ thũ yaku, kũrĩ mũndũ ũcio ũtakwendete, na nĩ ũkuona Ngai agĩkũhingũrĩra mĩrango na gwĩka maũndũ manene. Reke tũhoe hamwe. Nĩtũgũcokeria ngathĩ ndo Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtũruta ũhoro wĩgiĩ kũheana, kũhe Ngai mũheani, no mũthĩ nĩ watũruta ũhoro wĩgiĩ kũhe thũ citũ, kũhe andũ arĩa Mwathani mwega hihi matatwendete kana arĩa makoragwo na muku na ithuĩ. No watũririkania atĩ nĩ kũrĩ mĩrango ũhingũraga tu rĩrĩa twatambũrũkia moko maitũ na tũgatuĩka a kũrathima thũ citũ. Mwathani tũhe grace, ti ũndũ mũhũthũ gwĩka, and especially kũrĩ andũ arĩa matũhatire, kũrĩ andũ arĩa tũiguaga ũru nĩ ũndũ wao. Mwathani no twage wega tũngĩmeka, no nĩ ndĩrakũhoya torĩa tũraga muoyo ũtũhe grace ĩyo, no tũhe ũtugi ũcio wa gũtuĩka perfect o torĩa nawe ũkoragwo wĩ perfect, wa kwenda thũ citũ, wa kũmaheaga indo citũ, wa kũmaiguagĩra tha. Na rĩrĩa opportunity icio cioka, Mwathani ndũkanareke ituĩke cia gũtwagarara. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yanyu. Jenny Munyiri, my sister, nĩndakena nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo. Ngai akũrathime na gwĩke wega, mũtindie thayũ, nĩndĩmwendete na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ na ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana, rathimoi.